atiriri ikai maundu matathukire kagutari kuhiu thita tene no mera na kaga kwira oro uguo I love you too. I love you too. Kogwo ni ngeithi. Tondu na hatire gwiciria. Aca hatire atia kohoro. Gutiri horo uri weragwo ati thamiri hatire handu iraria. Ati muikare mwambe mumenyane. Tiriri. Ucemanagia na mundu umuthi ona muthoni no akwire tondu niwe uri gukiri githaka nditiguo me mutitu ihita mundu amacemania nake Maria thiko igiri ni I love you. Yes gucenjania tu namba I love you. Yes niwe koragwo ho ukarigo wake I love you nginya ndikuwi na no namba tu twacenjanirie okinjira njitagwo Justus no ihenya riria rikuo ndungiamba gwiciria uguo nawe mucokagiria na ihenya muno I love you too. Thibidi na ikajero safi ni mitambo ini akamemeka uka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo katatuke homoka ndariuga ndeguka ndi haha jamu-ini ndi haha thi naru ndi ungiethire DJ ule waku yes urakoreta gwatea DJ Max DJ Max tukukire nake ndakora gwetereirwo muno Friday no ni amundu gwito tito acaigwa marigiti na mwangwa promise mako mamwetereire muno na matinda mwetulirikane ha mumenyo muthe ni Friday miario mikunderu mureke DJ yeke atia athake nyimbo atukenie tondu kwina andu aingi muno maiguagira rwimbo tu haka meme-ini tondu ru matigithie kuria kuhuragwo mikebe na ndarama matithie kou una githe ndugukiona we are going to make sure that we are going to talk with Wagatoto so that we can retire him. Yes. We really need to retire him. In fact, you know, miaka nao ni mithi yaku. Yake. Ekwende herere na kaya nini. The new generation. Ekwende herere the new generation. Ona kana muhuro kagwe. Ona kama miaka ri muthi yaku. Atinda kuria githunguri we appreciate baiba na mundu gwitwori gathuke mundu wakashungula no ni ndiramenya na nigukuhitha no kanjuria jaini agioka problem yothe ni wagathungura mwena wagathungura mabio something has to go wrong hata kuigua kwira atiriri nyuma njira nie wagacungura njira atiriri tutubike turakiria njiguirerwo atiriri ni aratwarwo kagwe rwajita njiguemerera ona toima haha ni nguthie gukuonia handu mwena wake kagwe na ndu kagwe ti haraihu hau ti haraihu akiri o haha na ndu wagathungura nake no wagutinda gitana kia mami no igirire nyama kia mami kuhana atia kumaga mwene etokinya haria tokije kwambira ewe jai we menyere kwina komburo thiko ici nagathi gukunda na kou no menya kathuke igara na kou icagi-inĩ icio ta ukunyithia njohi na kou gacoka kuhura barabara ri ugwirwo agigakinya kuria Maisland ende oragwirwo ri gathukia gwake na akahoria thimu etoro rucio rucirire agakuhuragira agakora thimu ni oirwo itora kore kariagwo muno akazungura nacoka goka kaina nyimbo cia Ngai guku kaigua na tuka rwimbo rwake ndimurage ndamurire utungaga thaa cigana na ni arona time ya guthie studio na kurecord ina yake boyo no arekera mai githuri riu ndakwira mwanake ucio tu problem Jay is not the problem in this whole scenario ni uria matinda nake blame yakwa ndi wagathungura waigua ciagitwo wagathungura na mekuria manywe na mahone na atige mekuhuthira Jita ciugo ciakwa ndu area ya wagathungura riri ku ndiga ndu wamenya ndetia muru he operates from there yari muru ku ni njuyu ngerie tu kaire muru na githunguri kari ha ungecuka rwe muru uge tu wagathungura uka muthuri ni urite kwambiriria ha karaji imagine ha karaji ha yendetwo muno itura riu ri ucio ndwe mwenjaji eke kipini udoke muhutia thaa ici aria mari ndiramenya mera uria maimirire cigana 10 maimira
maimira around there around the 10 niguo macomoka na kuu yes thaa ici ri maikarite ate kuma githunguri guka kari ndagika cigana ni mari wape menya riu thaa ici ni marite riu ni guikara thi macabu kia mami kanyama kau kaima kega muno keia kurathimage no ni kwendete kia mami ni kwendete mundu ria tungiguira tha mwena ucio ri ni mwanake ucio witu wa kuria kiria kigongo tondu wagathungura no amuthiurukie ku na maguthiuruka makiranaga atiriri rucio wira akiri 10 mathiramenya ni nyanya magakorwo mari o eri no magacoka onako magacomera nako kuria Githunguri Stadium yes and it was good ndaigua ndagitari mutumia wa ng'ombe na ndio kakonyine kwa ndagitari atumia ng'ombe gwitu kwari na yangi arume no wakiona it must have been a very good event. I was not there but I was just there opposite atondo gwitagwa ate hau nyuma ni tuma na andu manjira ngugeithie muno ndageithika muno makiria azuri aratakwa azuri aratakwa ri GDC wakaniambia nikusalimie sana. Nimesalimika sana. Dera ukororera riri the place itself. Itagwo Ridge Cabin. Yes. Naona Ridge Cabin. Area yana haha macani ni macio ri. Things are changing by the way. Even the terrain itself. Yes. Ni rathie riu icenjetie and the environment ni rathie icenjetie. Tondu area yo kwina kundu kuraumira kwa mwanya. Yes. Taru hau ndakwira hau tu mari ugitwara ciana ciaku ici uciarite ta stairs ri reke njuge muthuri ugihurira thimu ukirira ni ndo wa Kabiru reke njuge ngireho ugembu tumeigwe twi mukorwa-ini tumeigwe twi mukorwa ane handu hange ndirona ta hakianirirwo uraikira macani-ini thiini gwakitwo macani-ini thiini. No, that's not a bar. Yes. Yeah. No, nere twa Kasamira Kasimira. Ngado ukite o. But Ridge Cabin is now between haria. Anaona utana umira farafara ino ya guthire Muru. Umete Duberi. Na gucomoka thibitari wa Nazareth. Is somewhere there. Yes. A very cool place. Hega. Ogwa no wadagi kwira the problem. You have to go there when you know that well pocketed and your pockets are deep. Yes. And there is something in those deep pockets. You cannot just go there todo buffet cianani. Ne kigena manana. Ciana. Aruge githina ici cia kuitha tono ukirire. Akire buffet. Na ndio. Ninazo ke ikare thi. Obeya ne 3 times 3. Na nie ndihutitio naki. Ndatire ndungi. Aguri 25 mwena your wife. No ndakura kuhana ri. Para Dubai. Yes. Uraka Dubai. Ndakira kugeithia ri athuri acio muno. Amanja ni mendete tabarire no muno makeria. Thank you muno. Na ndero kugeithia ni muthuri wetagwo Ken Kiora. Ken Kiora. Yes. Another great Kenyan. Doing a wonderful job. No wakuma kuria mena ebu no agatuika ati ikara kuria gwaitu kuria Nyeri ni kwezira uikaro haria hegwitwo Gatito akaniambia nikusalamie sana. Nisalimika sana. Ni andu mathikagiria tabarire no homoka muno tondu athuri acio ndino na he mundu wina miaka 55 gucoka thi aca ni makirite ureciria tha ici meku Erigithie ni matonya nyumba riu riu ni mahorere uguo itombe kuja mutuhumuraga mundu ikare haria nja na karendiu gake Meri watirire ni Kiura ati miaka yao ri tia kurehagirwo irio itukanitio aca cie hamwe ni ugekirwo tuirio haha tungi haha ugacagura kirio kuria gathani ugekirwo gathani ka kiria nuria tuturia gatunyeni ga stew haha kamukimo haha ndegwa maiga atiriri ithuĩ miaka itu turia gatari atumia itu maruga gatari pizza mararuga indo ciothe itukanitio na rĩu miaka itu nekirite ya gwathana muthuri ndungimacenjia ndukarekere kiara
Ukenete. Ndamenya ai. Ogo miaka yangu ya wathani no irathira gathuri. Ikwirikia ndungiaria kana no ngeria mugambo waku nduri na hinya no warie thauti ni gukiruta no nduri na hinya athuri acio ni athuri mena tunyamu no mena guoya atumia o munene muno ndari ho gitumi ndira me other reason no mena tuindo twao no wakinya ni horo agwira atumia mamekagire irio ciekire ari icikando njiguire tutinge macenjia riu reke tu tondu gikari na mundu miaka 30 ri reke tucirie uguo Ala negena ri na tondu angicenjia meko miaka muna miaka 35 ri na miaka iyo aturite gwikirira mucere na stew cie hamwe ri ungimugarura atia ungimugarura tha ici ungimugarura atia ungimugarura miaka yaku riu haria nginyite akiria ngoro wikirire okorwo nenda kwiganiria na thani kana akaruga igakunekerio haria ai Okarwo wetahire kirio kuigania the baziruga atari pizza ndie ndaigua guo matukanetie ndagiro kuithia ni Irene. Yes, Irene akoragwo thiini wa section ya marketing kuria GDC. Irene gocia Irene ndemu riu gocia ni wa mumenya ndamumenya Irene na gekwire athuri acio ni manogora mangenia. Yes, mathi harä raini nä irå makä å ria atä rä rä wa Mwangi we å kwä irä kå rä å kä menya hatigagä korwo hena iria itå thå kagä ra nä arä rä atä akorwo nä gacimbe atä itigeke å cimbereke må ndå ekä rä re ona egå rå kå ngä ndä rathiä te ndä raigua MC å ria kana he må ndå wä na kä å ria å rä a å rarä facilita må rona må thuri å mwe guoko igå rå aramå ria atä rä rä å bangä te kuoya ciåria cigana MC aramwä ra ingä ta 5 aramwä kä reke nyumba njå ke aroria må thuri wathiä gwä ka kå meria ndawa Lazia kumeria ndawa nä ikinyire na kwä ndawa itahä tå kagio kä reke nyumba njå ke upcoming koguo athuri acio manjä ngå geithia in their houses as you are speaking me mä ciä rä u kå u nä kuo marigwo atä wamera wathiä wä ra marigwo atä manjä ra atä rä rä atä tå mahå må raga wega må ro koguo ndamenya acio batikoragwo handå hangä nä in the house å kä gua må ndå akwä ra nä å hå må raga rä he is in the house not outside the house tondå mä aka yao rä tiga gå korwo marä nja ai acio nä akå ria må tumia akoria må tumia atiriri wa Njoki turarä akä å må thä niä nyonire ndatherũkia tå marigå tuma hahai ndauga nä tå rä a na tå nyeni twä haha tå nyeni tå ratigarä te hwaä nä twega akarä kia rå gano titaga kå regana marigå ma må camå ro å rä a na nyeni kä u nä takä å rä irio cia må thuri icio ona nä kuma gokorete choma nä kuma må kandugä ra mä camå gå kå å ngä he må ndå atä må camå ko marigå ma må camå ro haha å kiuga atä nä å kå maikä tia maguta-inä atä na nyeni cia kä nyenji kä u nä takä icio nä irio irä kå icio atä na karia kamata atä rä rä andå må ndå ona athuri acio nä kwä yona yonaga ni mä aka ä yo akä rä hororete akä rä hororete arakä ra ndaika kainyi na mbå rå nä ekå hå thä rwo nä wä ra ona ndå kanegena å ngä negerio nä kä na ndå rä option ä ngä ndå tigä kahinya ona kaigana gwä tigä irie uge atä nä å rä a kä rä a kä oneka that was good na athuri acio mageithä ke na mathiä na mbere na gå tå thikä rä ria rä u mahinda rä ega nao na må thuri å cio wä tagwo kä å ra na må thuri å cio nake nä anengire angenirie må no maå ndå marä a kwaragia tå tingä hota kå macokera haha mä tambo-inä tondå maå ndå mega må no tirä bata ndaruta ndeto ciakwa ndateithä kana kå ngoka kå må teithia mwä ra må thoni tuä kaga nä ndarä hä ra paid the price ya kå heo ndeto iria waheo asante sana.
And so is money. I have tasted love, I have tasted money. And love, money is a beautiful thing. I choose the latter. Money is a beautiful thing. I told you last time. Love is a beautiful thing. Yes. And so is money. Money. Money, oh my friend. Yes. Yeah, money is sweet. Ukiwa nayo. Ona he mundu anjiria kijira atiriri. Ati mundu wetagwo Warren wetagwo Warren who? Buffett. Ati igiri atiriri. Money, yes, at money cannot solve everything. Yes. Money is not everything. But make a lot of it, so you can stop uttering such nonsense. Wena se dogi odra sigo isio. Ate mundu chida turumire. Ne kwaria ma. Mundu ena indori. Ndokigwa kiuga ati ndakiroga manona tugaga atiriri. Mbeca ticio kila kindu thi no. Ati money is not everything. But make a lot of it. Yes. So you can stop uttering such nonsense. Mbeca ticio muico wa maundu thi no. No thondeka nyingi, thukuma nyingi. So you stop uttering such nonsense. Nigetha ndukanahuthire ciugo ta icio. Itari kiguni. Taneri. Wendo ni urahetwo gitio. Muno. No kerago ndungiiganania mbia na wendo tondu wendo ndungigura na mbia. Gwatuikaga wendo ndungigura na mbia no thikũ ici munyamu wi on sale ni uragurika. Ona watemengirwo. Mumutemenge muno. Ogeregia wendaga kibao. Kaigana. Tucangagirwo gucangagirwo. Yes. Tene yakoragwo iri package. Ilikuwa igwa package. Yes. Yokaga i package. Mundu ucio agakwinengera. Na agakuhe na ugakorwo ati nowe. Wi thiini wa ngoro yake niwe wiku wi wika wikarire ngoro-ini yake na giti. Haria heragwo ni mundu agucitie giti. Agaikara hau. Na agacoka akoya metha. Akaigira maguru make ki iguru. Metha iguru. Riu muri aingi ona kiria ni ukurugama hau murango-ini na ukorwo uri ho wa ngoro-ini. Because you are many. Yes. Tondu munyamu ni wacerangirwo gucerangwo. Ni ukigwa na gutikoragwo the feelings by the way. Feelings. Ithieta ithirete. Na ndwe ni miena yeri. Tigo kienda ni miena yeri. Tita tene uri andu meheanaga. Tene andu ni meheanaga kata ona mundu akiiga gatu akiiga ri o muthingu na mutheru o etereire ihinda ria kona muthuri. Wetereire ati ucio waku nginya ukaigwa mundu akiuga ati nie njetereire Ngai no ari nyonekanira. Ni ari nyonekanira na ndirario horo wa miena yeri nginya arume. Yes. They used to be men. Yes. Mahiganagia me maria gathirange men. And it used to happen. Yes. And na mundu uria enda akenda. Tondu nake acemania na muiretu ki gathirange makenda na nginya kurikia. Tiguo. Yes. No riu thirikari ino ni turehire thina muingi. Ya gathirange. Thirikari ino turehire thina muingi. Leo. Ekoru muthuri. Ekoru. Ati kawaida ni karatinagio ka mundu umwe. Gagatinagio tucunje. Koria. We. Undu uyu we. Ndo waikanirie tene. Undu uyu. Ndetera jene lia goka kwandikira ibuku. Akwire kira manona na gukunja. Mundu mara marathi na mbere. Agutare kubaya. Yes. Ati tuige ati nwana mundu kwendete tu genuinely. As who you are. Yes. We uguo we uri we akwenda uguo na kwihe. Ategukana conditions. Ndare ni gukwenda tu akwenda. Unconditional love. Yes. Uguo raigua ati niwe dawa yakwa. Dawa yakwa. Ona thibitari mundu atakeo muthemba umwe. Asa. Ai vira ro geo muthemba. Diko dire nya muno kiro kana na muthemba umwe thibitari. Asa. No era kwa no ya kwa nginya keho kariri. Ukerwo atiriri.
gaka eno ndukanyuge hingo ciothe no o riria wabatara riria waigua uguo kameria gaka ici eno ngonyuge 1 times 3 no gaka waigua uguo ri ukameria kamwe no kimathi bitari na kamwe aza gutikoragwo na mundu ukoragwo na anja ciothe cia mundu ati gutuike ati you are everything, you have all the solutions to that person. It is becoming tricky. Even in married couples. Yes. Utigaruga turaria horo wa muthoni na njai na ari angi na gitowero. Even for married couples. Yes. It is becoming very tricky. Mundu ucio bare minimum. The bare minimum. Cio cienya we ona utangi hauwezi kivi. Ikira kwiraga ati ni haha ino ndu haha. Tuko twirainie mwe. Ati tuko twirainie mwe. Ndungihota. Na walemwo so na walemwo tiriri wengine wanaweza ndio mundu era mundu atoko ndungihota ndeke kumbe kuhota wehere raini-ini we thiukura andu gagutathukire riu nikuru ugitura au ninge wetereire miaka yothe ukinye miaka ucoke ninge riu ninge roka guthiekwo gukunekwo reka tuga ni kuru andu aria me safe ri andu tunguga ati ni safe kidogo na gutiri mundu safe asa no one is safe gutira magani na utimakana guhikanitie miaka igana you are not safe no you are not safe na it's both side wendo thiete tu wageirwo kiria yani kiundu kiria waiguaga kiu gia utuika ati no wendete uiguaga ati wendete mundu ni kuigua ati kwenda mundu ni gwika ati no kaiguaga ati mundu cio na ndungenda kumuhitiria you kaiguaga ati you are very conserved when it comes to that person. Yes. Ati ndungenda kumuhitiria ndungenda igwe uru ndungenda gwika maundu mangituma ngoro yake igwe uru riu horo cio ndukoragwo ho asa tondu riu ona andu taru na menye maundu maya mambirie ruraya ruraya ni ndakwiri ni makona nyamu cietagwo prenuptial agreement ni ndakwiri ni mabanganaga ona no mwira ni mukuhikania ihinda rigana ati Nwanyita. Kwa you are not marrying basically because ati ni mwendanite. Asa. Itagwo a prenuptial agreement ri. Guko ni murugarugo. Yes. Ukoragwo na maheni. Na no hikie mutumia omuthi na mutu na korwo ni waku. Rucia ngwire ni marathia ngaha. Yes. Woigu aranyua gitengera. Na mu mathai. Ukarigo kayo mathai. There's nothing you can do about it. Agure kai danyo na katia. Na danyo ni mandi tukiwa na mumathai. So what? Alafu wana muthori na githirari Uganda. Yes. Ukibera kigae na contact Uganda. Mundu maikara mwiraga ati welcome to Kenya. Ucoka wigwe tiriri ona arajua haria muhaka ine na maka kando wako. Nduriku wabucia ni ho arajua ai. Boy yake ri yumira na kuria Mazemania na akiona wigitwo na guku ajito message ya mukinyera ri akahinja akariga gwatika yo ya ganda amenyeire aganda ko ngai mundu akaera Uganda no, he's just a friend. No, kiria wekite wendo ri. Gitio kiria wari naguo ri. Ni uthiete umitwo. Nduri ona gitio ri. Nduri wendo nduturagia gitio. Nduturagia. They are doing whatever they want. Yes. Nduri undu munene okeka. Yeah. And life continues. Life moves on. Yes. You know, you have now to be very resilient. Wakinya ni maundu ma kwendana. Yes. Yeah. What always Steve maundu ini ma wendo you are going to break. But if you are resilient you are going to bed. Okay bed na ukakira ukahore. Ukahorera. Ahorera. Ore gwathukire muno ni we nyurago. Anyurago muno. Ni we nyurago. Ni ko ru riu. Muthuri. Tiko agora kwari. Kiugo kiu nikiagire nginya meaning yake nikiathire kiruzite meaning. Ucamania ni uvira na ngirie tare fuchare. Ono letha yake. Ne fucha kwa in the name of love. In the name of love.
Like you see, that was some pride. Unagia wokire heads high. No, miaka ikomi. Miaka ikomi, ti miaka minini. Especially with the era now of the social media and everything. Things have really changed. Na communication guys igicenjia muno. Ati ndo afatara kuma handu haha uthie nginya kuno kone ngania. Rona tharu ugithie na gukuma cani-ini. Tondu na ndegwe ni mambie kugirio guthia na kuu. Ni maundu maria ni guthahia kuria bathahagia na kuma cani-ini macio. Ugithie na kuu kore andu eri ri. Kaingĩ na kaingĩ matiko mekiria. Muthuri na mutumia. Ti muthuri na mutumia. Aca. Umwagoragwo ena mundu ungi no ungi na mundu ungi. Mogire kuhurwo ni heho kuu. Ni rugari uria wi mwiri o yao. Ni iye me kuu. Mekora. Na no mekwaria na andu ao. O mari o kuu. Tondu okorwo he kindu gicenjanagio. Gucenjanio. Yes. It's lies. Yeah. It's lies. Imaheni. Yeah, somebody is just lying to you. No macokaga magacetu miena eri. Mo ni acokaga tu agakinya handu akona akanoga riu ni kehorere riu kehorere agicemania nake onake urenda kumba handu nake munogu magahuruka riu magaikara riu kwaka ni maturania cio we ukora waku no korwo uyu maure hamwe riu thutha wa kunogania kwa kunoga atari koru muthuri ati I love you. Yes, I love you. Gutire mundu tangikwira na rume ni marera rume ari angi riu gwathukire tikio kina hinya muno na kirio na wait ati toragia aca I love you. Yes, I love you. No ta kuria mundu hana atia tangeithi ne chihani riu tangeithi na ndu kiamukiria ndugikegeria gukirire Ndaku atiriri kai maundu matathukire kagutari kuhiu thita tene no mera na kiaga kwira oro uguo I love you too. I love you too. Koguo ni ngeithi tondu na hatire gwiciria aca hatire atia guhoro uria weragwo ati thamiri atiri handu iraria ati muikare mwambe mumenyane tiriri ucemanagia na mundu umuthi ona muthoni no akwire tondu niwe uri gukiri githaka ngitiguo me mutitu ihita mundu amacemania nake maria thiko igiri ni I love you. Yes, yes, gucenjania tu namba I love you. Yes, yes, niwe koragwo ho ukarigo wakiwa I love you ngia ndikuwi na no namba tu twacenjanire okinjira njitagwo Justus no ihenya riria rikuo ndungiamba gwiciria uguo nawe mundu cokagiria na ihenya muno I love you too. The video ra ikenya utoka details icio ngimanyage baadaye atiri you see umanyage details icio ke baadaye ritwari yake urenda kumumenya wone angikurugia nginya ha. Yes, tete na bata muno. That love is not very important. No, whatever you are looking in this space here kwa go feel if there is a void go feel void ire ku nikiaroka kuigirira metha-ini aroka kuigirira ki metha-ini arakurugia aragutwara aragukinyukithia ha is about that. Not ngoro ate ngoro ngoro matigirie ya kuhura thakame leo ndigaru uga ati wira wa wendo ni kierere leo ndigaru yes ngoro kwenda ni kiherere wira ni ki kuhura thakame is becoming tricky. Ono muthi ona tha Australia guku mitambo-ini kwandu meranite I love you nyingi muno Friday Friday ona tugwetha rwimbo rwa Members Day tuhure tondu thimu ihuranirwo kuhuranirwo kwandu meritwo I love you nyingi muno even as you are speaking. Yes, no uria urerwo agicokia I love you too ndikuro nake arenda kiria kiuria kinene aramba kuyuria ukunginyithia ha riu ndui nake mundurume tu mundurume ni kirimino na nyamu tangimenya ni nyamu ya muthemba gani. You can use those words to everyone. You know. Hello, apego sina kazi goisio. Nakuria ke kwira mundurume na ikara na muhiki miaka 3. Yes. 3 years.
muhiki ucio ena kirigiro ati mundu ni ageka atia ni akamuhikia wanyita ucoka nguga mutumia ucio akiuga atiriri ati wakati tulijuana tu hivi in the first 6 months ebu imagine alikuwa amecheat na tu nikatulia niko igwa sababu mimi nilikuwa na haja na mapenzi and I wanted somebody who is a support system kwangu alafu after 2 years tena nikamshika tena the third year nikamshika sasa ebu imagine ameniacha and he's getting married to another lady. Can you imagine? Na mimi nimemsamehe hizo mara zote. Na mimi nimemsamehe hizo. Na hakuna kitu nilikuwa nimemfanyia mimi. What an animal does that? Ameniwestia time yangu. What animal does that? 3 years, imagine 3 years. Na wale naba amenyiri oguo ri bathire furu throto furu throto yes matia daga itherũ na bata ũtũmũria atĩ nĩkĩ ararehe metha-inĩ wamwĩra I love you amba kwĩũria nĩ atĩ ũngĩmwĩkĩra mũnyuaga nake nginya thaa igĩrĩ agacoka ageta ũngĩ makanyua nake nginya thaa mũgwanja na ndaramaka mwana ũcio wa mũtumia Tondũ ya moika ikara no wacoka weciria we ati no umagare uthiire ni akubangire na kunyotokete ni gukubanga akubangire tene arenda uingire thiino wa schedule yake tubangitwo ithuothe gacako tubangitwo wega muno kama uramuria Friday aje mi Friday niko sawa akora Friday niko sawa wanyita tuonane saa ngapi ukamwira 5 ishapo sinipoa 5 ni poa sana kwa sababu saa 2 tuko na ka function kengine na my friends pale sijui wapi kuna kakitu tunawafanyia wa friend wanyita na wakimwira ni saa tukikutana 5 kutoka 5 mpaka around 7:35 kana 7 ama 8 hata hiyo 8 iko sawa sababu nitachukua tu kaba hapo awaka ukuda na mukaria nyama thaigire ninge ha mundu ungi arathie kuona mwana ule ungi okagora ndamuria kana ni akuria kanjira ni muhunu imagine metoka kwa hao tu sai kwao Nikira nieka kudo wakuno kinya thaa 5 kudo kinya mugwanja wajako ya kamwa kainuka ena tu indo mugitigana ndi undu uri uraigua ri ukamwandikira I love you I love you too no ria maima nake nginya thaa 2 onake ni amwandikire I love you na cokia atia I love you too yes life moves on I do not expect so much and tika gwitiria ati loyalty still holds nothing you just be there make sure that you are still alive and you are healthy enjoy while it lasts because it's not guaranteed hinda riu riho wiho aigua andũ mambiria kũrwo mabeherie ngi nyama-inĩ Mũtũrĩre ũrĩa ũritũire ndiramba kũrĩa ciana citũ igũkũrĩra ndiũĩ ona akiuga mũthoni maretia ndege njĩre nĩ ndiũĩ magetio kĩ mambĩrĩria gũkinya rĩu hau nao tene yarĩ nduka na gĩthĩi yũkĩte ĩrambatire rathiĩ ndege ona ingĩ nĩ hinya mũndũ akiuga atĩ arĩa matĩ harĩ na pride ya atĩ niĩ gũkũhikia nĩ ũndute gwitũ no hiki mutheru wa kanitha wakiruta mundu umire ukiruta te mundu umire na ndirako ukiruta te mundu umire kimale makopora gonyo asiari makopora goro go town na aria mamurutirio na matiamenyaga ria ona matiamenyaga kiria mareka they thought that it was just a passing glance just like that ikuo tenderi ndakuria ngikwira teneri muiretu ahika ri nakucia ni turi hurira wa waimiri nigetha tutaririe hau wega ri ndakwirire muiretu arika kuhika ri taru tuge muiretu ni ahika gwaku ri arikia kuhika gwaku ri ni hakoragwo na nyanja igiri imwe yakoragwo na makara na iyo ingi na bibi ingĩacokire no ina makara ri na mwanake akaiga ĩ no ndirenda mũndũ ũyũ mũno ri nĩ harĩ ngoima yetagwo ya gũtira nyamũ ici nĩgetha mũhorerie
Rĩro le kana ithiĩte kidogo. Na ici ingĩambia gũtirwo nĩ kũmaka mũngĩmaka. Gũtirĩ mbũri ĩngĩkorwo mũrĩma-inĩ. Gũtirĩ mbũri ĩngĩtigara. Gũtirĩ mbũri ĩngĩtigara ingĩrĩo ciothe. Cia gũtira nyama. Egũtira. Ũthingu na theru ndũtũraga. Ũcio ndũtũraga. Na ndũngĩ-expect too much. Aca. Tarĩu ona no ũtare ciana ciaku tarĩu wĩ tondũ wĩna ihĩ hau acio citarage ũciĩrage anga ciathire cia ikũmi. Aca. Aca. Ona ithimi makaruta kũ? Makaruta kũ? Ona athiro kĩrĩa nyanja icio. Ũcio nĩ wĩra ũtangĩruta thaa ici. No ũrutĩke rĩu thaa ici. Aca. Ihinda rĩrĩ aca. Na andũ makĩũhĩgire tene. Na nĩ wona rĩu era ĩno tũrĩ rĩu nĩ ũhoro wa ona waga gũthomithio nĩ warimũ engu. Social media ciĩkuo. Rĩu nĩ ũkahoya Ngai kĩrĩa acemania nakĩo. Ngari ĩyo ndĩgagĩkorwo ningĩ nĩkuĩte mũno. Ndwekwe ngari ningĩ cikĩragwo atĩ nĩikuĩte mũno no geciria ngari ya moro gũka Nairobi nĩkuaga mũno. Kwĩ ciũrũraga taũni itahoraga. Cia ruti namba 6 na ruti namba 9. Ĩũraga sakiura. Ĩyo ndĩhoraga. Ĩyo nĩ mũhoere Ngai. Ĩgeraga ngara. Ĩyo ndĩhoraga. Ĩyo harĩa ndereba nogagĩra ndengeraga ũngĩ. Thiĩ ona mbere. Na nĩkuaga nginya ĩrũgamĩte. Andũ marũgamĩte ona kwĩna mawatho. Wahota gwĩciria ngari ya kuma Moro gũka taũni nĩwe kuaga mũno. Atĩ nĩ tondũ nĩthiaga kũndũ kũraihu. He cia namba 6 mũthuri na namba 9 na 4. Ĩyo ndĩrĩ yahora. Ngai atũteithia. Mothe nĩ Friday. Gatumĩre tũthiĩ. Ngai ateithie ciana citũ. Nona yandĩkĩtwo Rikana Sacco. Aciga tũriumĩte kũraihu mũno. Ĩyo ndũkwenda. Kana news. Ĩyo ndũkwenda. Ũrenda ici atĩ ciarũngaito no haha. Ũrenda ici cia namba 9. Namba 9. Tondũ atĩ nĩ nganya. Ndũraririkana. Ĩyo mũthenya ũrĩa yahũrirwo cabi ũguo ndĩrĩ yahora. Aya. Sawa sawa, asante.